mbere yo wetagwo atia? Tiano uredete tungigwitaga atia? maundu ma tene gukinyira maundu maya matarĩ wa katurakinyira mariku thaa ici ti matene mukire kunyenjera mbere yo wetagwo atia? Wetagwo Kinyanjui kana wetagwo wa ng'ombe muno guka kuhungwo mahuri kana wetagwo wa ng'ombe kana wetagwo muhia riu ndirona ta wahanaga gwitwo turitwa tu ndari na ritwa ithaka muno ririku in fact reke ririku ringigwetwo haha ririku ino thirikari Njuki wetagwo Njuki nikio muiguithanagia na Njuki ingihe wira by the way mai matha haria hikite ti hanene na haha Kamuigwa kugweta Kamuigwa uguo maritwa nĩ ta macio Kamuigwa magithio uguo riu what happened rĩ niĩ rĩu ndacokire rĩu kũrerwo nĩ my grandfather na my grandmother tondu riu mai matha nĩ acokire guthi gwetha wĩra riu this time round athi gwetha wĩra as a single lady wika na no kairitu kanini hĩndĩ ĩyo so you can imagine nĩ acoka rĩu guthi gwetha wĩra athie gwetha wĩra agithie akiamba akiandĩkwo kũndũ gwetagwo Meru ari mwarimu wa technical ũguo nĩ athomete dressmaking knitting icio ciothe riu nĩ athie gũgĩetha wĩra so atiga kana gake kanini muno agatiga na guka na ithe wake na cũcũ so niĩ the better part yakwa ya kwambĩrĩria mũtũrĩre ndarerirwo nĩ Phoebe Njeri Kagoni mena mũthio gwĩtwo Kagoni wa Mĩrara nĩo manderire na no niĩ ndakĩrĩ kana kũu ũguo rĩu nĩ mandorire na wendo mũingĩ mũno na gũtugwo kũingĩ mũno na kũrorwo na kũnanio na gũtũnio na niĩ no nyende kuga niĩ menyerete kũmenyererwo ta iria rĩriko kũmenyererwo mũno ndiũĩ ũhoro wa kũharacwo na gũkũmũca macio nĩ maũndũ mangĩtũma andũ aya gũkũmũ gũtheri